Makuwete ibandiko ciri na ndumiriri cia thayo, aikari aya a Korogoco maratigite maundu mao ma o muthenya niguo manyitanire hamwe kuhunjia thayo. Matongoretio ni atongoria matiganite kuma mwena ucio, aikari aya ni marahinyiriirio metheme na ateti aria maratuhuka miario ya rumena makiria riri bururi werekeire githurano kinene. Tuona aria marehage ukabira ni aria maracaria ite na tumewaonya, nituwamaonya kurehe divide and rule thĩinĩ wa ghetto. Sije tukatumika kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Oho atongoria aya maugite njukaniriro ici ikoragwo cire mihinga hari uthii wa nambere na makoria mbeu njithi ikare na urumwe na ndegetekire kuhuthirwo ni andu aya aria matari na bata na miturire ya a Kenya. Tukimenana tugikira ukabira tukiriganirwo ati atongoria maguthie makare hamwe na ithuĩ tutigwo tukihurana. Thutha wa mururungano uyu wa thayo, aikari aya ni mararianĩire o hamwe na gucanjamũrwo na nyĩmbo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.